station mbili Total hazikuwa na mafuta yenye ilikuwa kwa peke yake ni diesel. Pia jana jioni nikakuja hapa Haligam ile toto ya hapo pia nikakuta pia ni diesel iko hakuwa mafuta. Hii mambo itaendelea hivyo mpaka lini? But I'm hoping the government will sort out tuweze kupata mafuta. Kwa sababu sidhani vile mafuta inaweza kuwa tu imekosekana just all of a sudden. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũkoretwo akĩruta thirikari mahĩtia matũ-inĩ mayo ma ikonomi na ũtonga wa bũrũri anyitĩrĩire atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ njerere harĩ ona makinya ĩngĩtacũkia ĩteithie Akenya na ĩtirĩrĩre bũrũri. Maũndũ nĩ magũkorwo me mahiũ mũno, na handũ ha maũndũ mahiũhe nĩ ũndũ wa andũ kũmia ciongo na kũmia ngoro nĩ moke magwithie bei ya maguta na njĩra ya kũgwithia magoti. Thogora wa maguta thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ũkoretwo ũrĩ thĩ gũkĩra ũrĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2020 na ũguo nĩ kuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na kuna thogora wa maguta wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ thĩ wa ciringi 150. Igoti rĩrĩa rĩongereirwo rĩa VAT mwaka wa 2023 rĩa 8%, ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa kũgũithia igoti. Narĩo fuel levy ĩrĩa yongereirwo ya ciringi 7 mwaka wa 2024, kahinda rĩu nĩ gakinyu ga kweheria levy ĩyo. Na ngwenda ndĩmere atĩrĩrĩ andũ ya thirikari, andũ a Kenya matigwĩtĩkĩra tũrũgano twa kwĩgwatia Iran mateheretie magoti macio mongereire. Hatarĩ nganja thogora wa maguta marĩa bũrũri wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra kuma mweri-inĩ ũkĩte ũgũkorwo rĩ igũrũ. Angĩkorwo magoti maya megũkorwo marĩ oho, thogora wa rita ĩmwe ũkwambatĩra na njĩra ĩgũthingithia itugĩ cia ũkũria wa bũrũri. Kũringana na riboti cia rũhonge rwa ũramati wa icukĩro cia meri, gũtirĩ meri ona ĩmwe ĩkuĩte maguta ĩrĩgĩrĩirwo gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha ihinda-inĩ rĩa ciumia 2, ũndũ ũrĩa ũkũritũhia rũgano rwa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthikĩrĩrie kana mwage gũthikĩrĩria, magoti Kenya no nginya magwe, tondũ andũ a Kenya matingĩtĩkĩra gũkuithio mũrigo wa bei ya maguta, na rĩrĩa magwaga thĩinĩ wa thĩ matiarekirwo ma enjoy maguta ma bei ya thĩ. Nĩho thirikari yongereire magoti. Ndĩndĩ orĩtie Akenya matikaiywo mayo nĩ ciugo ng'emu iria ikoretwo cikĩhũthĩrwo thũgũrĩ-inĩ ya maguta, togũri wa maguta thirikari gwa thirikari, tondũ kambuni iria cirĩ ithabu-inĩ rĩrĩ makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ cia andũ meuge thirikari-inĩ arĩa matangĩciria kerĩ gwakinya nĩ kuongerera thogora wa maguta, tondũ wendi wao ti kũgitĩra Mũkenya ĩndĩ nĩ gũthondeka baita. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ndwa riboti ĩyo yaku, na nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra otiyo nguhĩ ona cia thaa 5 no hĩndĩ ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya uga waku. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Tũkoragwo na Kamau Akang'ethe kwa njĩra thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa gatano. Nĩkĩtwara hũrĩ andũ maigana ũna na ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Amos Karanja wa Ndung'u ekũrĩa Knoxville ageithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Amos Karanja wa Ndung'u, Masha Amazing gwĩkũrĩa Gĩkomba Mũnyerĩ Road geithĩka mũno na ũnjĩre kaku kwĩna mwaraho. Mũndũ gwĩtwo Njoka kana ithe wa Njeri wĩ harĩa Gĩthũngũri njĩra wĩ harĩa wĩtwo Kat Kinyozi mwena ũcio wa Gĩthũngũri. Mwalimu Chege wĩkũrĩa Kĩbage Secondary School geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau Alanet, Dr. Kamau Alanet geithĩka mũno my brother, na ũranjĩra atĩrĩrĩ wĩre Kamau ahũthahũthie utaratibu wa kumuona especially de Kiambu nigetha ngamugeithagia ona ngono ndagĩka ĩmwe kiunia gũcokeria mũndũ gwĩtwo Kamau Alanet. Haya, mũndũ ngĩranjĩra to karibu wa Faragũ geithĩka mũno. Mũndũ ũranjĩra haha etagwo mũndũ gwĩtwo Gĩthambo the Mango Farm na ndakuona. Mwalimu Jim Gatimo wĩkũrĩa nĩ na treasure kũrĩa Kĩrĩnyaga ũraiga ndĩrarimũ mahinda mega. Garuya Senior geithĩka mũno Harun, Archbishop Harun wĩkũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, na nĩkĩo kahinda gaku ga gũkahatwarĩria ũhoro wa wega umana na mũciĩ no karoka na ndũkamake. Mũndũ wĩtwo Naftali Karĩmi geithĩka mũno na Mwalimu Aston. Mũndũ wĩtwo Konyo MCA wa Konyo etagwo Kamiri wa St Mary geithĩka mũno Kamiri kana MCA wa kũrĩa Konyo. Andũ makuĩ Kamiri wa St Mary koguo tũgwĩtwo ndũkoragia nĩkĩ. Chauso saba good morning na ũgethire my friend Ndagĩtarĩ Francis Gogi wa Wellland Hospital harĩa Keno kũrĩa na mwĩtũmbĩria yothe na Makoyo ward ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hana Mũnjirũ wa Kagiri na Onesmus
Kariuki mumetaga Wama Connections. Haya, ningwenda kuigua mundu ucio no nyereka ira ndirioka muno ucio wake no rinyonania na andu ametagwo Wama Connections. Kama no mundu itagwo Wama Connections. Wama Connections. Yes. Reke guikirie mwaro niguo thengio ngwanjia na Kinyumu wa Gicuguma arauga nyumba itu igaitheke kuma Ramu nginya Garbatula na mamenye atiriri wendo ukirite kuheo kwoguo mugaitheke ngaithi kuma gwe Kinyumu wa Gicuguma twagaithika mundu ucio ungi wa tugaithia ni mundu gwitwa Yuri wa Mitumba kuria Limuru arauga no kwaria uhoro wa urigitani guku matura-ini ti kwega no matega andu magetha mbeca cia mirimu kwoguo uhoro wa urigitani urorwo na njira ya mwanya Keni Ngoge the farmer arauga ndari na uruare haria Kanunga kuria Kiamba murimi njorua no arari ma ng'ombe cia iria na ndio mori njega ikinyetie cigana mori njega heifa na ihuri mihe kuma 200 ngiri 200 nginya 250 kuringana na etigetie ha iciare ni gacokia ndwiru ekoragwo iriri makoma mihete maundu mara mothe magirire we woka ni uri ukomitungata ndaika icio cia muico ngiri 200 njoroge ukigura ng'ombe na 250 ni gucokeria kweli tondu gacauko kenyewe nako wakarira mwaka umwe na mieri iri gacokia mbia iria wagurire haya mwalimu ogwetwa atia Reverend Mwalimu Eston Chaplain St Mary's Moya Girls arauga Olin Fraternity matogeretio ni CEO John Gathige magaithike rucini na matidie wega kabisa thinacara na nuthu ni ngukinyia hau hatiri ndungi nitucokereria na maria mari ngathiti-ini na tukumuramura toria ciandikitwo ni aria maciandikaga kana tiguo niguo ngathiti ya Daily Nation na The Standard hatari kuongerera kana kuruta na kama ni ungeka atiriri nawe jitikire na gitio kinene reke njoe ndaika imwe ya masi njiri andu aitu karibu sana aria maraturira kugerera YouTube ni njui ni twacokereria mwena wa YouTube karibuni sana ni undu wa mathandiko ta guthoma ndumĩrĩri cianyu no karibuni sana ni tugukorwo tukitwarana tukimuramura ngathiti na wire ndagitari kama wara neti atiriri ndungithi gweterera meri roiro ndungieterera meri roiro ni anyita no reke ngwire aikuku mundu wa bata ndagitari kama wara neti gaithikaga muno na uthi na mbere gutungatira andu no ndungieterera meri ke roiro ndungithi roiro gweterera meri acha sawa thengi andu a YouTube turacokereria akarega tari kuraya good morning. And there was no single intention of creating an organization called Mungiki. We never had an intention of becoming nationwide, not even becoming village organization. It was just a local thing. Mungiki was really dreaded, feared, because of 2 or 3 things that I'm going to explain to you. One thing is that Mungiki was a mystery. Nobody understood, including us, who are leaders of Mungiki. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muriega, njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingi aguku Juja magurite migunda na Top Care. Undu uyu ukinyanire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana taito na ihenya. Top Care Lands, Top Care ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara guku Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin.
wageria kuma hao tandekerete ndukanyona ringi muturire-ini Chai niki ingĩhota gũtũra itarĩ nawe Bill we gũkorwo agĩkũhikia nĩ tondũ nĩ thakũiguĩrĩire ti tondũ wa ũndũ ũngĩ gũtigĩrĩra atĩ twathiĩ thoko tũgũthiĩ gũtinda kũu nĩguo aremwo kũruga na nĩgetha mũnene agũbundithie mĩtugo. Hiyo maneno Jimmy wachana naye. Acha tumuromure magatheti. Hatiro ndogera katwigire gatheti-ini na tukwambire na gatheti ya Daily Nation. Yes. Gatheti ya Daily Nation ni na rugano ria ikirire uritu ni uhoro wa airetu eri makuite umwe akuire 2019 no cio gekwa 2023 umwe ucio gwitwo Maureen Kinyua akuire ni ndu wa kuringwo ni ngari na ekiura nona ngari ire guthaga mundu hit and run na aguthiirwo haria Sagana kuria Nyeri no Sagana ikiri nyaga no wega mwiretu Maureen Kinyua ri agiuka gukua ri ari buroga na ndikaga ndeto kuma Mathira mwaka wa 2019 heno ngiretwo Regina Wairimu ari murutwo wa mwaka wa kana thukuru wa University wa Dedan Kimathi na Wairimu nake akua na njira ikiriga mwaka wa 2023 kwe mweri wa 2 iyo ni ta miaka 3 mithiru niki gatuma airetu ya marehwo ni gatheti ni tondu riri family yao ni raumirire muthenya wa ira mara na kwaria na marera ateti matige kuhuthira ikuo cia ciana ciao kwiyaka kiuteti tondu President William Ruto ni eriga hindi mwe akiaria akiruta ndeto wa githinji andu aingi tutoi na president akiuga atiriri agicokeria andu a mung'ethaniro you impregnated a girl the age of your child ni wahiria muiretu wa rika ria mwari gwe ihu then killed her ugicoka kimuraga what can you tell us ugutwira atia niki uratwira is this a person to lead anywhere we ni mundu no gitongoria handu president dagwetire no ni acokeirio na gatheti niwete miario ya Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP no ria wari deputy president Rigathi wa Gachagua agicokeria president miario akimwira atiri na githungu he has become so petty to a point he is using posts by Mathira bloggers ni atikite mundu wa maundu ma gutiria to maundu tari na kuria turi to maundu twa wana ta uria ta maundu maria mandikagwo ni andu a mehemehe kuria Mathira that have been going on for the past 2 years to construct his 2027 propaganda. Na rahuthira maundu mau ma mehemehe guthondeka campaign yake kana propaganda ria kahuthira githurano giokite. Riu family cia ciana ici ndiciete oguo. Ici ni ciana citu. Marauga ni makoretwo ni maagenti ma thirikari. Maroka na mbeca na makonia. Makamera atiriri. Ugai ni mukwenda thuthuria wikwo wa ikuo cia ciana cianyu. Nigetha mufixi ng'ania tondu kwina wira mweru wonekete ati ng'ania niwe wahirire ciana ici mahuna akiuraga etagwo skullduggery. Ogethie page 4 Mr. Joroge son of Gethenji. Yes, Mr. Kamau son of Kangethe. The gionegokora President William Ruto akiaria majority leader bunge ya bururi Kimani Wechong'wa akiaria majority leader bunge ya Senate Aaron Cheruiyot akiaria na mubunge wa kwanyu Githunguri Gathoni wa Mucomba akiaria aria moigete atiriri na Githungu ni ugutaura. They claimed that they know a politician from Mount Kenya who is notorious for impregnating and murdering women. Jesus. Atongore cio wagweta matongoretio ni President William Ruto, mutongoria uria ingi thiini wa bunge ya bururi etagwo Kimani Wechong'wa, mutongoria wa ingi thiini wa bunge ya Senate etagwo Aaron Cheruiyot na mubunge wa gwitu Githunguri Gathoni wa Mucomba. Ni marauga ati ni moyo kwe mutongoria umwe kana muteti umwe kuma gitaro kia Mount Kenya uria uikaine na kuhira airetu ene mahu akimoragaga. Oh no. Reure mwario wa family ya ciana ici ri ugwitwo Francisca Wambui ni arerire ateti makorwo mari sensitive munirekanwe ithigi na mucunge nginya miario yanyu murore muno niki muroiga ni ndeto irio kumuraria inyu ateti kuratuika family cia ciana icio ciiritu ikoretwo igikorwo ni andu makamera twina wira mweru ati hena muteti
kuma Mount Kenya uria ni prime suspect wa kuragwo na kuhira mahuciana cianyu meretwo ni mekoneo milioni 10 Njoroge wa Githĩnji maneo milioni 10 mete andikia mohoro moige muteti ucio athuthurio na muno iguru ria gikuo kia Regina milioni 10 ni irutetwo aria former deputy president Rigathi wa Gachagua ni arerire president Ruto atiriri petty mindset ati mwirorere waku ya maundu mutongoria wa bururi ri ni petty kana ni tawana petty ni kindu kia wanai petty ni kindu itari na kienei kuhuthira kuga atiri ati no uhuthira maundu ma social media content guthondeka na menye ni bloggers mandikaga maundu mamwe mandikaga ni bloggers matikome mama by the way gurigana Gachagua Njoroge nĩ tũthiĩ page 2 nĩ tũherere ndeto icio ithuĩ tweterere ciĩke atĩrĩrĩ ciethegea tũrĩ oha ithuĩ tũrĩ haha wĩra witũ nĩ gũcimemerekia ndeto icio nĩ tũcieherere bũrũri ũyũ nĩ ũrĩa athuthuria arĩa mabatiĩ gũthuthuria nĩgetha makatwĩra ũma wa ciana icio tondũ nĩ ciakuire rĩ ciakuire na njĩra ihana tondũ whatever the case aiko ciakuire na ti gĩkuũ kĩa accident kana gĩkuũ kĩa kũrwara rĩ nĩ kwendaga gũthuthu he bata na family ciao cione kihoto nake president riria kwari ugu araria ri ndiroririe wakiri wa Iga Johara njira atiriri president agigweta undu ri umenye president ndagithitangwo president ndagiko kindu criminal prosecution kana ati umuthitange umutware igoti-ini akarugamio bao-ini no ahuthire hongeire nacio cia watho no wathe nginya wabici yake ya munene wa watho kana wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi cira wikatia na tondu president tita Kamau ri yoe maingi haya page 2 ri no wahawajira na niho ndakinya twire nikikuri guku nakuo ni ndeto tukuheo cia uria wari minister Raphael Tuju ni arakomire thibitari wa Karen tondu ugima wake wa mwiri ni urathire na mbere guthinikana kana guthuka kwihirira thutha wa kurara thero uhoro ucio uraheirwo igoti ria kibira muthenya wa ira kuria Tuju aratanyitwo arokio ni borithi agithitangwo kwenyita migwate riu kuragituka kire kuria thibitari na ni arateithiririo na riera ria oxygen na mundu gwitwo Tuju ni kunyitwo anyitirwo muthenya wa Jumatatu thutha wa kuoneka kwambite gutuika ni ora no arikana gwatikite ni amba kwaga yaga riu acokari ati munyitiro ria anyitirwo go ni mafitha a borithi ri niguo wacungiririe we mwiri wake kweheriria na ekuria thero ri ngathiti ya Standard gututariria ga makiria ndeto eyo ati ni agire gutungatirwo nginyetia urigitire ndaheirwo urigiti rwiro anda na utagutwarwo igoti-ini tondu rari mwihire muno aratwarwo thibitari wa Karen niguo ataririe no ni arahirwo bodi ya ciringi 200 na thigari cirero mutikamunyite ringi no hau ngurumo ya karatathi namba 2 ri president William Ruto ni arataraga Tuju muthenya wa ira aratarire Tuju aramwira atiriri nthome na githungu taure Tuju needs honest friends. He does not need scavengers preying on the misfortunes of a citizen. Tondu Tuju aroneka agiteterwo ni Kalonzo ni Eugene Wamalwa ni wakiri Ndegwa Njiru riu president aramutaraka muratiriri etha andu ari uracera na Tuju andu meguguteithia gugutara ono horo wigie uri indo iramatagwo na uri ngigitira indo ciaku tondu scavengers Njoroge na Gikuyu ni mahuru mahuru mahe andu marenda gwitogia kiuteti na mathina mari uragerera ona koguo Tuju etha andu megugutara wega nigetha uhote guthina mbere na muturire waku na njira njega tiga gutaro ni con artists president Ramuria tiri nona ndacio ina hau mena fatana gwitogia kiuteti na ti kindu mari guteithia tondu ni nginya ni manjiri kuhana ta magirehe nginya rito ria president wa tene Uhuru Kenyatta thiini wa ndereti iriku thiini wa ndeto eyo nikio Tuju arerwo urore muno no ucio wi hakuhe nawe wethe andu moe kuramata indo magutare tondu Tuju githe tironi oete na namenya president ararigie ku arekondo gitagwo sorry town kuria Migori County kuria araririo guthutha wa kuigerera muthingi wa nyumba cia affordable housing na ni twakiona ono ngegethie page ni twakiona Tuju ni araheirwo bodi na togo waigari ni twakora ndeto icio muno gatheti-ini wa The Standard rugama page 6 ndeto ndaigua Mheshimiwa Ndindi Nyoro Mubunge wa Kiharu ageciteterithia na njira njega muno na kira thirikari igwithie kana etwehereria magoti ndikegwatie bara cia Iran riu Njoroge wa Githĩnji kuratuka kwina unyihu wa maguta kana kwina guoya ate maguta ni mekwaga no minister wa mahinya ugitwo Opiyo Wandayi arauga icio ni mehemehe
arauga matangi maitu mayurite maguta me mbemba-ini uguo gutire na thina ono mwe twenaguo wa maguta ati ni tondu wa mbara ici ciekuo kuria bururi-ini wa Iran na korati thirikari ati ni ibangite kindu gitao contingency ni kuga atiriri mwena kaundu mungika in case maguta mangiaga tondu tikorati kaundu thirikari yaiguanire na thirikari iria ingi ni itagwo government to government fuel deal with Saudi Aramco, Abu Dhabi National Oil Company na Emirates National Oil Company. No mwandiki wa gatheti ya Nation aheo ndeto icio ndanaiganira ni aroire maguru arathie session itiganite kurora kana kwi maguta ni aratonyire session cia Vivo Energy. Vivo Energy ne ya ni Shell. Ni Shell. Ngocia godirahitia. Athie kuonera na Shell yendagia maguta 20%. Maguta mara mothe manyu goko Kenya ri 20% mendagio ni Vivo. Tamenya mwandiki ni arakorire kwina thina. Arathire Shell cia Nairobi, arathie Katarungai, Kiseriani, arathie ginya Kereni, arakora matire na beturo kana dithuru rukogo anyui marathie gugetha maguta kiria cienderio ingi. Na mwandiki uyu ni mwega tondu ndanaikara Nairobi tu ni arathire ginya kundu kungi nja wa Nairobi na araiga kundu ta kuria Kilifi na Mombasa ri ona kuo na icio ruti cia kambuni ya Shell ri no arathire arakora atiriri operators ni maraga maguta ma kwendia. Andu ingi aria ni anene beturo ici ri anene ya maguta marauga atiriri kwa hinda riri tutiri oru but the first or 2 weeks of April nona tugira mweri wena kimya kia mbere kana gia keri ni tukwanjia kugia na unyihu wa maguta tondu maguta maria matanyitwo moke Mombasa no mokire kimya kia mbere kia mweri wena koguo thaici twi sawa umuthe mweri 23 twina maguta ma wiki imwe toingira mweri wena ri twaya kugia na thina na rukura tukabururi wa Kenya ukuingira thiini wa mabururi mangi thiini wa thi metagwo mabururi meho tutabati kuringithanio namo Bangladesh na Sri Lanka macio ni mabururi me thutha muno mabururi macio thirikari ciao ciekire atiriri ciaugire wathi kunyua tuguta njoroge ndungikiria lita 50 per day nao ona na kila na ndoge metagwo Philippines ona gonogo mareka manyihia ati marĩria ndo bururi wao manyihia unyui wa maguta by 10% ago handu teguthiaga ago te hundu guthia kuraihu ri watindio githie kira maguta tu maguthi hari ora na ni wega thirikari igwe miario yo ya taro ni Ndende Nyoro mubunge wa Kiharu mutikahuthire kigwatio kia bara ya Iran gutuongerera maguta tuhereri magoti ni tunyarire kaga ona ithi tugithie page 8 githega tago kira ke thukuru cia junior secondary ri kana junior school ri nikianjitie kuigwe kama Kenya grade 10 torokorati katriri arimo ya senior school maraiga turareheirwo ciana poorly baked na poorly prepared itari heuwega ciana itari undu iranyitire na iragire kunyita undu niki wa mbere mathomo maria mabataraga laboratory gutire na mwanari ndari ciana nyigitio laboratory ni ndu na menya rimwe mamamithitie just one term ni maria raisi aya mena gathina haya umenya kwina unyihu wa arimu na unyihu wa indo cia guthomithia ciana koguo ciana ici turaciheire muthingi hoyayo taigwe kaundu taigwe Tuthikiririe muno andu milioni 8 these learners were not adequately prepared they are completely green utikidoi atire ona ati aranyita ndaramenya nina kuna timahitia mamwana they have never stepped into a laboratory only taught theory with no practical work igua na achari muthikiririe maheni meho murahenirio they scored highly in primary but many cannot even read Wona mwalimu wewe mwa Nairobi arori atiriri how did they score these numbers what did they get numbers marks isi arero anyitire ri arutire ko na ndoi guthoma isi akejaisea ndoi guthoma no ati ni ahitokire no ona muthako rathako urajira tuthomithie mwana maundu practical na ndari ginya eka kindu na ki practical ndari gira ginya laboratory thino cio ungi we mathukuru ni ciana kuingiha Njoroge ni gukora cukuru irari na ciana 400 riwe na ciana 3000 cikuthomera ku rabu cieko gwa koma gwiko gwa kurira gwiko ci thukuru cia muingi na njira nguhe ni thina mutheri ni ngukwira kaundu kamau na ni kiuria ni njuragia CBE re tio competency based education it was CBC it was CBE tumaka kaigana na kumarira yajireirio tuli athiangu mwaka 10 10 years where were we for 10 years twari oguko tondu mane maundu tungefangire hindi iria twamenyire mubango ni ugoka ni utongoria
leadership yajiriye 10 years ile ngo tugajiri kwarira mitaratara yeriko eno riu ithu tureka atiriri turenda guthi kumenya go swim hindira tura drown muda ndatiri na go swim akidrown muda ndatiri na go swim atana menya go swim atana igira ginya mai yeni riu turabundithio gutubira rira nego kuo turakuo ni mai riu kuragituika ni gukire na thina ucio unyihu nginya waruti a wira umenye mathukuru ni mabataraga to mwarimu ni kurada ngia kuruta wira kou ciana kuingiha na ciana gukorwo ri itina nyito nake no ni irahirwo max irarigithia yani mundu araitukire KJC arera gwatia na exceeding expectations ena icio nginya yani kuhituka no aero teka wao doi teko kabachane ciona cigerekarire primary cigerekarire kore irathoma I also have a challenge 84 kira tugiramikire ri niko mithondeka tugiramithondeke tuongerere riri tuongerere courses iria competent tari uhoro wa nginya ona maundu ta ma technology no mongerero ithu tugithoma primary tugithoma 844 tutana art craft and music mongerere technical studies mongerere na imwe nithike tuke examinable ona mwana no thomithio makanika mwana no thomithio guthondeka kindu primary kana high school no ndigakorwo examinable ta ikonera ini ria arenda kuoya etajira atiriri junior school iraje grade ke junior school iraje grade 7 igathie 8 and 9 okay grade 7 ni mwana wa miaka igana ni mwana wa 7 ya tene 8 ya tene no ya kawaida na form 1 ni 9 ni ta miaka ile kweno miaka 12 na 13 12 13 nito legiraga form 1 tondu form 1 ri no na ru form 1 ni ke ni 9 form 1 ithu twakigira na 15 no niguo nona 9 grade 9 ri ni mwana wa form 1 ya tene riu senior school na irajiriria grade 10 igathi 11 na 12 tokorige ni turahika ciana ici gucithomithia maundu na hakiri hakina cio hore ikoraga taru nona mwana ararwa select path yake agithie grade 9 grade 10 niguo guthondeka career pathway no rĩu 7 meguthoma ciothe principal mwa wa cukuru ekuria na ikuru ri ona araugire tutikamugwete ndaka futo kana thamio ri araugire arimu marathinika arimu a junior especially thukuru cia muingi marathinika mena thina muingi tondu ndehota gwika ate ciana ciothe ena ciana nyingi no imagine cukuru na ciana grade 3 imagine we mwalimu ukimakiwira ciana magana meri ukohota angehota arafu menya thukuru ya cihitũkagwo ri nikuo ciana ikimanĩrĩire thukuru icio ingĩtigĩtwo itarĩ na arutwo no arika tũgĩthoma ũhoro ũcio na handũ hatongoria mari ndeto ta ici ri nĩ atĩa marera na no kagire tuthie page 11 nĩ kĩo wakora kuo we kwĩna mũcemanio ũrĩa tũrakwĩra ũretwo Orange Democratic Movement mena mũcemanio wa Special National Delegates Convention na toa ici nĩ ciarataku ria muthuri urero ndagathie uraigire wende guthie tondu emwe wa Linda Mwananchi ri araiga matigathi mũcemanio ũcio na makaiga ati mara consider mũcemanio ũcio wa National Delegate Convention wa Friday ri ati it is an illegal and undemocratic process muthuri ucio aretwo Godfrey Ososi enjagwo toria nyenjagwo no senator akuria Vihiga na munini kiama kia ODM kuratu kana umwe wari ariri marongorerio gukeherio giteine kiu gwikio nja muthenya wa Friday mucemanio ni ugacemanio na kuratika one of the things mageka ni ratification of the National Governing Council kwa ogigwa kwatika kindu ratification kwa andu makehe no hakiri na hena gikundi kingi kiraregana no horo uyu wa mucemanio uyu wa ODM muthenya wa Friday gikundi kiretwo Linda Mwananchi riu ni Linda Mwananchi maraiga matigathi mucemanio ucio riu andu a Linda Ground eto Linda Ground nio magoka na kuratika atiriri NGC already mweri wa 11 mwaka urathirire ri ni ma approve kunenehio kwa mundu gwitwo Oburu Oginga as the party leader mateithanitie na deputies atatu nio Mr. Otsotsi uyu no anyi munyitai Simba Arati na Abdul Samad Nasir governor of Mombasa pending endorsement no ma approve to no mati endorse to maka endorse ru muthenya wa Friday na ruo Otsotsi ni araiga atiri tondu ni athiete mwena wa Linda Mwananchi ri we mucemanio ucio wa Friday ri ndagathie tuthie page 23 also na udrikanie uhoro wa aciari netogoka udrikanie ni heuri tukwaria ta aciari page 23 county news ndeto cia kuria Kericho no atuthomera mohoro macio wega no kone ndeto cina kieha mere guthikurio makaburini kuria Kericho mere rathikirwo thirikari ya Kericho itoi na ene kaburi na neyo NCCK matoi
kurathi kuririo meri 32 kuringana gatheti ya Daily Nation. Na riu meri onego githie gweka atia ugethuthurio kimenyekane ni atia no meri mingi kuratwikera umite moshari na thibitari kuringana na mutheji wa meri wa thirikari ugwetwo Dr. Richard Njoroge. Na tamenya andu matiramenyaga ati hau hena undu to uyu andu marathiago na mbere na mihango ya kureithia mburi ciao ng'ombe ciao hau ona guthi guthakira ona gukoma hau no matiramenya atiriri ukomete iguru ria kaburi gathikitwo andu 32 hau kianda kama ure minister wogi ohanini ture mere yo kuratwika ni huthuti andu a ruriri rwa Kipsigis andu a ruriri rwa Kipsigis are a subtribe of the Kalenjin do not bury their loved ones in cemeteries due to deep-rooted cultural beliefs. Instead, the bodies are buried on private farms belonging to the deceased or their relatives. It is considered a taboo to bury someone in a cemetery. Nimugiro guthika mundu wa ruriri rwa kiria mundu wa ruriri rwa Kipsigis ndathikagwo kaburi ya muingi tondu kou kuonekaga tari gute mundu. It is like abandoning the spirit and the body. It is believed that the spirit of the deceased may haunt family members. Gomisha ona shukaya gucerera. Ni mwathikira kaburi niki na ndina mugunda mwathikira kaburi niki na wina mugunda ugethika koguo andu akari Kipsigis matithikanaga tuburi. Haya o hau kando ohoro cio wa miriri thibitari ga Kenyatta ri nirite muingi uthio karore miri kwina miri 480 480 bodies moshari na ndirire kwati kuria thibitari wa Kenyatta na ndiroka kurio kiuria yani ndiroka kurio andu ao matiri maroka kuria kana go mundu akaiga ni mundu wao ni orite na mararutire warning ino maraiga atiriri gwakinyeria Tuesday mereo ni gucoka thiko kahindini ga thiko mugwanja angoro gutiri mundu oguka aiga mwire witu ni uyu neguo tondu andu acio ni twana 378 no hono wakiha muno twana 378 na andu igana rimwe ria eri aria maguthikwo mass graves if their loved ones do not claim them. Haya hau kiandari niyo niki kiratuma kuria Meru kiracungereria ng'ombe kuyuo Meru Laikipia Isiolo na Marsabit na Samburu aca ni anake magetha ruracio tondu mwanake ena pressure ni arendo kuria kuhikania atware ng'ombe ri ni kuya maraia ng'ombe. Minister wa mathini ma bururi Kipchumba Murkomen niwe wahithuria ndeto icio ati uguo muraigwa kwina haro na wici wa mahiu uria gukinyeria riu andu 11 ni moragitwo na makiria ma ng'ombe 600 cikaiyo mieri iri mithiru ni anake magethie gwetha ruracio tondu na kou Njoroge rugongo ru rwa bururi ri kurachagio mburi na ng'ombe kana mu riu no nginya we mwanake uthiuke na ng'ombe ukuruta ku na ringi nduri niko ya riu maiyaga koguo angikwa wi murimi wa ng'ombe Meru Laikipia Isiolo Marsabit na Samburu ndikane rwathimia nayo ni thiete Samburu ni thiete Isiolo nako kungi Marsabit ni dathi Laikipia ni ndimi wera Meru Meru kwa murata witu metu na Jamlek Mongera Jerevasio ne metwetagwo Jerevasio ko ni kundu gwitagwo riri ko ni Tigania riu niwe ni muco wa Meru uhituke Meru town ni kuraihu jugwa ni kuraihu muno tikuraihu gutire handu haraihu Kenya tikuraihu I agree riu ri ni kwa arata itu wa Mononte Mushima Mugongo na Linus Kiogora riu ng'ombe iraiyo nigetha mwana kione giakura nigetha akigia na mutumia. Haya ugithie page Daily Nation DN2 parenting ndera twaria na aciari tondu ni ndi muciari na ndi na mwana ndirarera na ni njui aciari ni megwitikania nanie gwi gathako karetwo kana muthako karakorwo thimu-ini karetwo Roblox ri mwana ekaga uguo akoya thimu ya muciari akera muciari atiriri woi ni mam nataka tu nikubalie ama dad kaige ciana cio thimu cia ithe ciega thimu cia manyi na mao akoya thimu aka download muthako ucio etwo Roblox umenye mathako maria mangi mothe ni makomare mena restriction ya ciana no riria Roblox yathondekagwo kana rithondeketwo rihote guthakwo ni ciana riu muthako ureke ngwire
kahinda gothe mwana wothe arekondi ta page yo ngone ira take your child's life ukona mwana urari mwega ri anjia guthaka muthako wa Roblox ri ni arari mwana muthaki wega na ni arekaga maundu riu urona mathaa mothe arenda gutinda muthako-ini ucio ta riu kundu gwitagwo kuria US gwitagwo Ohio ni gureta mukago ni Ohio ciana kuni cianjitie kugia na thina wa meciria ikahana mental health crisis nona kana gakana tagatari nomo ni undu wa gutinda muthako-ini ucio kuria bururi wa Turkey na Qatar na Russia muthako ni rabanirwo kwaja muracia rugire ndekuwenda tondu wa go promote extremist materials and content related to LGBTQ community. Tell us, LGBTQ ni ya? LGBTQ neto meajiriria na L ni lesbian, G ni gayism, B ni bisexual, tokinyeta K? T ni K? T ni transgender, Q? Q ni queer. Rua acio ni andu a muthemba uriku? Ni andu a hura umwe. Riu mithako yo ina uthiu miheria kwa mwana waku ni riu tigoguo ina mitugo yo wambe menya riri muthako wina kaundu kangi karito muno karatuma muciari agie guoya kana ni karahota no menya uthako ni andu igana thini wa thi acha 144 million mwana ni arahota ku gain followers na go chat to ithako ithari tumareka ni mahota go chat na ciana iria ingi cia thi ngima na ndugeta go na ruo gikorwo mwana kwa oda ena mitigo miuru ri kumingeria hau na no igwa nginya kana nuthu kuingeria mwana waku muthako ni ucio kaundu kangi karamaguciriria ri umenye karathako ni ciana cia miaka kuma 7 na ciana icio ni hindi akiri cio irakura ni hindi arenda ku experience to challenges riu he undu arathaka ka muthako akerone ya shida besha no ti besha real ni besha fake no aigua tene acida ri kana ge gukena muno ona no gokega kurete baba ni ndacida besha no ni besha itari na kuria ire riu rakora ginya tona tumwe ni turaia mbia cia ciari magathi nacio thukuru ati mathake na tona turia tungi no horo ucio ti wa Kamau na Njoroge twaheo ni Rhoda Kithure a clinical psychologist at Dove International Wellness Center. Haya kana ga thukuru fulani ri ni karathaka kana ga thukuru ingi kana tona twa thukuru mo ni turathaka hwaini kana kahotwo Kamau ri ni mekubetete ruge guthikaia mbia cia nyina gakarihe beti iria na kumenya tiriri karathaka ri mbeca icio kairo ni gacinda ti mbeca cia ma that's gambling ne besha itari ciama muthako uyu no igwa mafuri ma Russia, China, Algeria, Turkey na Iraq ni uhingitwo ona guko ni uhingwo ni ndiramenya ro twika turia ciari tondu kana wa gatunya muthako uyu no menya ithu turona i muthako harmless tondu ni muthaka marathaka no muthako ni ugwati kuri ciana citu ni matunyo na thirikari ni hore marufuku mithako ya muthako mwana ni erorere inoro na thome taru no na maratinda thimu-ini akare muginya ni kuona toro ndangikoma toro ri areciria horo by nyamu ici ni ibano kareciria horo wa kiria kiundu kiu gatindaga githaka ginya cukuru gakanjia kugwa tathikiriria sleeping becomes a challenge mwana kaga toro na ndarakoma because they are on the phone for hours na marati tondu atinda maitho mothe matindite na matindite thimu-ini that's why you start seeing academic decline ukona mwana ucio mathama ni anjia kugwa githomo undu ucio ungi mwana ni araga connection na ciana iria ingi umenyete ni ciana ciagirie guthaka in fact mwana agirire okari agathaka akoya maithikiri kwaja aria mena ciana iria ciari maguragira mwana mubira kana maithikiri mwana agatinda agithaka akanoga atioka ethamba no toro taigwa Njoroge ndiroya ati mundu ungiaga toro no ugie maundu maya by then ugetha toro biu no menya wi mwana kwaja wi mwana ni ugwati if you sleep less ungikoma mathaa manini it affects memory ni ritumaga ugagia na kiriganiro concentration uhoro wa gukorwo ukihota riri gukindiria kana riri ikota gwika undu wikindeirie and emotional regulation no gakorwo nginya ndota ku manage riri uria meciria maku mararuta wira na muonere waku wa maundu na kaundu kangi no igwa ciana ira experience kwina increased anxiety ciana cina kiagago ciana cina depression declining grades chronic absenteeism okana mwana nginya ndenda guthii thukuru mwana ni atiriria thukuru by the way ona mwana agitira thukuru mwarimu na uthikiriria haha mwana aratira thukuru tondu hwaenda komete wega one nikio gatarenda gukira rucini ndio coka kahenie nyina ati ni mutora akaria na mwana atigaye guthii uriri na thimu athi uriri na thimu niki
ateke humbirite ugaga kehithania nao na ni na ni guthaka karathaka nyamu no turerwo atiriri tondu twana ona tuo kange twokugia no gakugie taratwarite tiri na itheru baithe so mundu ne aratutara wega ha Njoroge aratira twiki atia talk to them and understand what they are gaining from the game talk to them and understand what they are gaining from the game ariana mwana ndugamu kume orimwe no muri atiriri niki ura faida ni uragunika na kena ithako riri wakeri be present when they are playing tarora githako ni kiki ukirathako and also nawe ta muciariri understand what the game is about tondu twana tuorio ri ni turorio korio ri uyu ni mundu mungi muno ratutara twana turauga atiriri tura game because they feel a sense of connection there karagwa ni karanyitania na twana tungi twathi yothe umenye ithakorira thako ni twana milioni 144 na gwitwa na twaganu bado na kana gaku no menye ha niho kana gathomithagio riri ndoigwa with rising global warning and safety concern no igwai kwina no thikiriria hana githungu to ni ndi muciere na ndajia kumenya ni nguthi kumenya uria gwika na mwanaga tondu ithako rio nario ni nyonaga ni nyonete itireka atia ni rekere kuo na kwina kindu kito rising global warning and safety concern this seemingly harmless game naigwa ukimirora ri ndironeka ta ino gwati kuri mwana is exposing children to a digital world many parents barely understand experts warn that the game's design can shape behavior ni mwana no ege tondu twa uhoro wa LGBTQ ri kana no kawoe kaigana na ndigati mwana ndageta gutua matua megi uhoro wa muturire wake mwana reke ikone akenda gutua matua megi uhoro wa LGBTQ ri agatue mundu mugima no ndagashepo tha ici ni tondu wa gukorwo ni twarega guoya ikinya ria tuli ta aciari na rugano rubaithe ni ngwenda gucaria mundu expert wa maundu maya na turerwo atiriri to understand the world ya ciana they are ciana understand muciriri wa mwana thiria ari tondu no igwa kura nikuo karigwa kena connection ithi twarerirwo atia Njoroge ithi twarerirwo no menye ni mubira twathondekagira wa maratathi twathondekaga mubira wa maratathi tugathi tukauhura na ni moka bado mugakanio mugatiga mwaheo maira maingi muno makuruta aciari itu ri ni monete kaundu kamwe tutorona ithui ara turarira ciana tha ici acitu ni mamenyaga mwana angi agukorwo engaged na maundu constructive mwana ucio agakorwo kindu gitari kina kuria kiri riu nawe ni urora kura tu furoti turaikara ri mihango ria twagire ya gukira tuthi tugethe ri tumethere gya kuria na bithi ri ithe ndurona but deda wejire atiriri mwana mathaa matandatu atinda thimu-ini wa mbere ona thimu igikorete na undu muru ri within 5 years ri ukwamba kumugurira miwanu tondu thimu ici ni iri utheri no theri uyu ri utheri uyu no menyara wona be hakuhiri ona ndora mekite horo wa maitho no makwire ni undu wa thiguti thimu-ini ri ni ukuona twana tuingire ni turakorwo na miwani nginya kena miaka minini thukuru ithu twathia ugakora mwana ura ene miwani ni umwe hari ciana hakuhi ngiri umuthi urathi ugakora kirathi kigima ciana hakuhi 30% ciana miwani haya ni turikie back page na cia mathako kidogo twino ngende na maundu maingi ngatheti history beacons niguo turerwo haha ni ngatheti ya Daily Nation history ri kwino ni tondu wa riri kuratuika thirikari ni terenda kurehe mathako manene guku bururi-ini no rikane airitu tu ni mari ma qualify ni waya ndira muna maretwo Harambee Starlets kuratuika Kenya ri ni tuka host Australia, India na Malawi in the 2026 FIFA series ile gathako guku Nairobi next month ni kwero ni history gukorwo tukiguciriria timu cia muthemba ucio asante na kuratuika atiriri Akenya ingi mahota gukaga kuona mbitika cia World Cup irirajiriria mweri wa 6 kuria bururi-ini wa America, Mexico na bururi wa Canada. Maga kuona niki tondu kuratuika andora ni FIFA ri Canada acio ri maheaga rights heago national broadcaster na national broadcaster ituri atindire na kanyamu no iracaria bia cia gwikatia ni gatheti yandikite thank you muno Njoroge gucia tukinyie hau nigetha twacoka tumuramure ino ngi ya The Standard na thank you muno mwiroreri haria hothe uri ukirorera Inoro rucine titaguko kumagwo kabisa.
Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana nelelek yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Thakame ithima gũkĩ na kĩ. Wa mbere no tanathimwo thakame nĩendaga nwende kũmenya ũrĩa kĩoro gĩaku kĩhana. Nĩ ndĩrenda gwĩka niĩ ndirĩ mũragani ũrĩa ndĩrenda nĩ ciba makorwo akĩnjeherera tiĩte nĩ ndĩrenda kũnina muoyo wake. Kũhũrĩra thimũ nĩgetha ngwĩre atĩ ũgĩũka gũkũ ofici ũke na marĩhi ma wakiri tondũ nditwarithagia macira na mbere itambĩte kũrĩhwo mbeca nyingĩ. He andũ erĩ manyandĩkĩra maũndũ na nĩngwenda gũthoma ndũmĩrĩri yake ya harĩa YouTube araiga atĩrĩrĩ atĩ gaming rĩ andũ a Nairobi atĩ gaming etwo Peter Gitau gaming nĩ ũndũ ũmwe kũringana nake ya kũgirĩrĩria ciana ciake kũgĩa na bad company na nĩ wega mũno nĩ woni wake akiga ithuĩ tũtiathakire yo Roblox gũtigakorwo andũ a mbere kũmĩmena. Nĩngwenda kwĩra mũthuri ũcio gwĩtwo kana angao nĩ mũciari mwana online ona nĩyo hũthũ mũno gũthũkĩrio mwana nĩ kana karĩa kage karemi tondũ ho no mwana wako angĩintroduce maũndũ na ndũngĩhota kũmenya tondũ ithako rĩrĩ no ngĩthiĩ ũrore ona ithuĩ tũthomeire maũndũ ma digital tũtirarĩhota kũrĩ understand nĩ ithako iritũ mũno tondũ kana karathomithio ngagũthondeka tũnyamũ tũhana atĩa mũtĩna competition nĩgeretie gũikara na wakwa ngeri kũrora nĩkĩ areka no ndũrarĩ understand nĩ kĩndũ complicated no harĩo nĩ kĩndũ kĩmakuire hakiri na ũngĩmwĩra arĩ eherere nĩ mũkũhĩtania. Haya. Ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ tũkũgwetaga ũhoro wa CBE etagwo Linus Marangi. Linus Marangi aranjĩra atĩrĩrĩ Njoroge nĩ reke ndĩmwĩre angĩkorwo kĩndũ kĩandeithirie nĩyo mweta arts and craft tondũ kũu nĩkuo ndathomeire ũhoro wa fine art gũcora ngĩcoka ngĩka wall branding na sign writing na maũndũ metwo wall painting na decoration rĩu hakaga rangi. No arikana maũndũ mau ma arts craft nĩyo yamwĩkĩrire ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa gwĩciragia ũhoro wa creativity. Rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ korwo twathire tũkĩrora nyamũ ĩno ĩgwĩtwo 844 tume improve tuongerere maũndũ metigwo ũhoro wa life skills tuongerere ũhoro wa kothi cia moko tuongerere ũhoro wa kĩrĩa nĩ yarĩ easy atotwa na infrastructure no tũtiathondekire infrastructure itũ ihote kũingĩrana
na githomo giki kero gia CBE na ndiragia na muthuri murata akura njire tagwo Gatoto na arikana Gatoto makijira atiriri CBE ni njega muno kira tutari na kio ring ni infrastructure ya gutwarana na ki na githomo kiu no turegia na infrastructure yo miaka 10 kama deep down okahora maundu no okahora kahora Afrika gutire ihenya. Ha tugethi gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard iratwira uhoro wigie ruo ruria tujwa tungetio kuria thero maundu me magigi maundu njoroge utangenda kuona muru wanyu kwa kigerera. Rafael Tuju minister wa tene hindi ya thirikari ya Uhuru ni arega kunyitwo ni borithi gwake mucii na ne thutha wa kwagwo na gwathuthurio gukimenyeka gwake akirutwo kuo arutwo kuo uri athire akirario thero kwina heho nyingi muno wagikayaga guciria thigari iria cia munyitire ne cia mukunyire heundo cia mwikire no arakaya ne ruo no agikio thero hindi no kurare na kibura kiuru na heho makirega athie thibitari kana arorwo ni ndagitari na riu ne kirona gatheti no kiuga custody horror maundu me thithi me magigi maria Tuju arageririo kuria thibitari no riu ne aragitwario thibitari wa Karen ni ucio murona hau akomete Eugene Wamarwa ni wakiri wake arauga atiriri all through the night he was held in a very cold cell without the facilities he needed for over 18 hours the officers did not listen ati utukomogi Tuju araire heho ni ndakorwo ndoiga kwa makiria ma mathaa 18 gutire mundu athikagiriria makaya kuma kuri mawakiri kuma kuri family ona kinya kuri kuma kuri madagitari imagine family goke kauga ni murwaru ni anywa ni heda wa afati kunywa family ego mawakiri magoka magathaithana dagitari we mwenyewe agoka ginya borithi akauga uyu ni murwaru ni akwendwo dawa no borithi makiaga kuigua. Haya nituthie page 2 ya gatheti no ya The Standard na nikuna ritana ria thirikari yeherie ciringi 7 iria yongereire hari lita ya petrol ciretwo cia subsidy. Ritana riu riketio ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro maraiga he ciringi 7 ciakirirwo hari lita mwaka wa 2024 na iria yatumire petrol ya batire kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 mbeca icio cieherio na thirikari ndikegwatia bara Iran nigetha yongerere bei ya maguta nigetha maguta magie raithi ciringi icio 7 ciekeretwo 2024 ihinda ni kinyu ria gucieheria tondu Ndindi araiga atiriri hindi maguta maragwite tondu maguta ni maragwite ri turagire kuigua thogora ucio wa kugwa ni tondu wa ciringi icio 7 ciongereirwo hari orita iria yeheririe kindu getagwo subsidy niguo thank you Ndindi hau kiandari o maendeleo na maundu maguta okay turero maburi maria mangihe uria mareka tondu to bururi wa Kenya urahutio ni uhoro wa thina wa maguta tondu kuratika kwahota kugia na githagathago nginya maguta mage na muno ni kiumia giki tweregeire kuma mweri bururi wa Sri Lanka ri anga nikyo bururi naguo turana mathina maraugire wira uri rutagwo thiko 4 aya muthenya uyu umwe taru toka wira thiko cigana 5 ni 6 ni njukaga 6 umarekiria Wednesday tuika public holiday Wednesday ciothe kuria bururi wa Sri Lanka ri Sri Lanka niyo capital city yeto Colombo nikuo ko na kuthina muingi na kuo ri atiri mari ruta ira thiko 4 tu tutigikira uguo acha bana twirwa atiriri Wednesday kana ithuĩ no gũkũhenya andũ mangĩenda kũheo Friday. Haya na kuo bũrũri wa Philippines ri no mabũrũri ma wĩgwa metũ mathĩna thirikari nene irerire national government agencies state universities and colleges hamwe na thirikari cia kanja inyihie unyui wa maguta na 10%. Ru de arenda twike ta Japan tathoma Japan mekiri ate Japan has deployed subsidies to ensure the price fuel stays at 130. Yes. While Taiwan government has set aside some cash to absorb bigger part of the increase. Yani thirikari ya Taiwan ikabeka iga mbeca nigetha riri mbeca icio nici kohota kunyitira ta shoko kuri andu a bururi wao maguta na mongerereka ri thogora ucio wa kuongerereka kuri ho ne thirikari ona Japan niguereka iyo niyo subsidy thogora uria wi ni thairira ni thirikari irihaga ni makambuni ma maguta nigetha matigakirie bei kiwango fulani bururi wa Italy Italia ni mareka they announced cut in excise duties on fuel. Yes magoti koguo nona Ndindi cirege international tamaka no Italy no prime minister Giorgia Meloni araiga is cutting fuel price by 37 shillings per liter for all. Yes mundu othe ni ndu wa bururi wa tondu maguta mata kuongerereka ri Italy raigire bururi wa Italy wothe na bururi munene maraigire mundu othe ni mekurenga ciringi 37 hari liter goko gwitu
tiga ndende uraria ri good morning aya ngiri atoria guku gwitu ndakwira good morning hai tuthie page 3 kana ciria tumenya weka kaundu gekagwo ni agikuyu ni ndakugeithia iyo ni ndiko ndakwira aiko ni ndakugeithia no mamu anyu angiakuria ni akugeithia mamu anyu akwire tene kana akwire ni ukuganu ni ukuganu ni ukumenya ni ukumenya he andu atarathie uhurwo wendu rwahuru acha ni nyina muroki ni atuhurite wega muno twina muroki witu na ndugu na kiruku ni ndege thumba mundu tahuragwo ni heta witu tondu wakire kihingana ni mami ndari yahura nyina muroki na murio ona ngimuguria gacukari no ndirikanaga ni atuhuraga wega biu agitaga baba Kamau ugetu uguo ni akirute baba wao irange baba Kamau ahurwo nikio Kamau ndwirikaga muno haya page 3 iri hena ciria irorio ndito muno cigi uhoro wa niki kironekire miri 33 guria mwena wa Kaburi cia Kiricwe ici nacio ni ndeto ingi marahurwo ni kihera tondu namenya mirimo ni rajetie gubutha no kuratikire meingire ni atwana no rukira kiratumaga andu morie ciuria ndituri ni uria gukoretwo kokirwo kwina ciiko cia riri cia andu kunyitwo migwate na kuragwo riu andu ni makoretwo mena guoya mangiona Kaburi ta kau no nginya kugie na ki na hau riu uthuthuria ni gugikwo nigetha tumenye atiriri miri no ri ni ya ao hihi na makwire na njira ihana atia yarutirwo ku yani hena ndeto cira giki ni ta gicaka hora kinge no ni twana miri migira ri ya ciana nini muno tukenge ni twana tukenge na no aigwa kai kanitha NCCK nao matire watchman wa Kaburi ndu cio ni rarigithia ati miri ta 30 no yukethikwo ona kana yumite mochari na thirikari ya county ndinamenya tondu ko thirikari ya county ni yamenyire ri gutingira na kindu giki gya kuhana tari ni ndu uraimire tari haho tari hito buri andu moragitwo kundu maoka kwithikwo kuu ha rugama page 4 hanini ni tugorote twagweta atiriri tu junior aheirwo bail ya ciringi 200 na riu egoikara riu ndangithitangwo kana ndanginyitwo no anyitai na gutika ndanacokia thitango muthenya wa ira ni tondu wa gukorwo mwiri wake atekuigua wega na hahe na mbica ya mundu gwitwo Ndegwa Njiro ni wakiri mundu gwitwo Wamalwa mundu gwitwo Kalonzo Musyoka mathite gucerera mundu ugwitwo Tuju thibitari-ini ya Karen na Tuju ni aratarwo ma thibitari ri etheme aratari aracera nao aratarirwo go ni President William Ruto arore ni aracera nao ati gucera na con artists and scavengers urajirie na githungu ni mahuru ati gucera na mahuru andu maretha uria mangiguneka kiuteti na kumuhingisha yes tuthie karatathi namba 17 page 17 na niho ngadi page 17 ire na no wagithio ne wa Mbogo wa Kanoru ndageithika ni gitonga kinene muno kuria Embakasi yes page 17 ni iria ria Naikuru Kenya Wildlife Service KWS nirathirwo ni bunge ya Senate irugamie utegi wothe wa thamaki iria-ini ria Naikuru kuria Lake Nakuru National Park gutaga thamaki iria-ini ria Naikuru ni kugirie kana ni kurarugamirio tondu kuratuika thamaki irategwo ni riri ti holoi poloi ni andu powerful nio mathia gutega thamaki kou makiendagia riu kuratuikire bunge ya Senate ni agire na ni cira urari muritu muno uratwaritwo bunge ni ya Senate ni Dr. Peter Bae na mundu uretwo Tom Mboya na kurachikatire thamaki cia iria ria Naikuru ri they are unsafe for human consumption ti thamaki tobatie kuria riu nona riu gwithia atiriri riu mundu wothe ni arerirwo gutie gutega mundu itonga ri itiuragio gutega thamaki no mutheni aronwo hau ahitagwo gake ahitagwo tathia ono na kaduano gake wono hau na kaduano mahitagwo tathia no itonga ri bururi niki gituma mutheni oneke tatari mundu ngai ti uhoro no mutheni ndetwo muno ni ngai no na mutheni ahahithagio ma agiagwo no ngai akamugitira na njira nene muno ukora nginya maundu ta makurwara kwaga gikeno ukora itonga ni kuria irari no gitonga gioka gitonga gia kinyugwo gioka kihinguriirwo kihurirwo tharutia githie gigatege thamaki cia Naikuru na kwerwo ti njega cia kuria Njoroge ni ria thamaki no utuika ndungimenya thamaki ya guku ni iriku
thamaki ethani ne ndungimenya yumete iria ririku no turerwo thamaki ciariki na kuruti njega they are not fit ti cia kurio ni mundu koguo riu KWS marakirirwo mahinge na riu menye no yo Erastus Kanga no director wa KWS araiga atiriri kile yake ni koretwe ikihurwo muno institution ino yake ya KWS ni koretwe ikihurwo andu makoretwo matega thamaki makagwo imagine ugathie kou ukagwo disappearance of youth mundu atuika ginya ndanamenya kuri athie na nikana kwe mwana kewirega kuragwo Odhiambo tawo Brian Odhiambo ni uhoro ina kihaha haya hau kiandari niki gwathi uhoro wa bia cia basari atikuratika kwena uthuthuria wikitwo kana uthurimi wikitwo audit ukaiga ati kwena constituencies ithano having unpresented basari checks unpresented ni kuga atia that would have otherwise have assisted hundreds yani stinareho yani tinaneano na ciho etiguo cheki ne nyandike no ndina neano taigwa ici constituencies cia Narok West anirira no ici ne bia nyingi Narok West kwena cheki ciao ciina gathina cia 218 million kwena Kaiti ni Machakos kana ni Makueni Kaiti kana niko Kaiti ndicua Kaiti anga ne Kitui gocio no ni mwana wa Ikamba-ini kwari mubunge tene wetagwo Gideon Ndambuki Kaiti no ni Ikamba-ini kwena 201 million Kilgoris 138 hea tohutia kama uya Gicugu ni haha 86 million na Ganze 77 million atiriri kai basari ihana gwa bia nyingi atia bara ndiye ni na roko kwena kwa basari ya milioni 200 ma 18 niwe ndariko kana ni ceki cia matuko maingi kana mwaka mugima kana ni kaida kaigana atia we ni mwaka omwe 2024-2025 hekuru kuheana kwa becha nyingi the failure to present the checks to the banks ni cheki ikaneano no tinatwarwo fegi nanyita and the resultant still checks namenya ruwa umenya warega gutwara kaida kana kagirire ri ndegwe kate no wagirwo gutwara iwe waneyo ukenea yandikitwo utware unpresented ni unpresented yes timaitia mheshimiwa ni akuhe cheki no we ndũnamitwara fegi tondu riri as learners were sent home for school fees despite having been awarded bursaries no Njoroge ndakũnjĩra no heo cheki ya bursary na mwana wakwa ingatwo na ndigũtwara cheki cukuru andu matagĩciragia no ko mwana eciragia ati tonene yo cheki horo no wathira by the cheki cithiaga atia mundu amitwaraga cukuru kana umitwaraga fegi agagire guthi nayo atachite na school fees balance ugathi nayo thukuru present tatwira iguthiaga atia by the way totani ungi nyandikira cheki kama uri no nginya ndimitware fegi taru kasarani kasarani ino tatwira iguthiaga atia by the way tutikaiga ndu tutoi ino yatongoragio ni Macigakuya Kasarani githe ndo amiona Kasarani wikoragwo na mundu wetagwo riri Karauri Kasarani abunge yothe akwo gutire uyu no tutaritie Njoroge ni twaragia nake muno ona ni okaga guku nuri kana Njoroge mheshimiwa Njoroge uri wale wa Kasarani John Njoroge yes na mheshimiwa Macigakuya acio ni mokana magatuhendetwo muno ciitura ria Kasarani riu ri Kasarani nakuo kuratuika atiriri 2023 mwaka wa 2023 kwena still checks cia worth 2.5 million Mwea ni kugwete others include Mwea in 2021 2.8 million still checks yani urenda kujira ukaneyo cheki ukarega gutwara ti presented ni no nginya twaro fegi you understand muciari we na thina fiu taru nie thie neo gaceki Njoroge ka ngiri 10 ruki uria ni riri njage gutwara ndiroria atiriri ceki ino twaragwo thukuru kana twaragwo fegi tatwire kendore yo tukiara Embakasi Central andu akwa kuria YouTube kwena 4.4 million andu akwa ni mandeithagia haria YouTube tajirai atiriri wanengerwo ceki rwagire kumitwara thukuru kana agire kumitwara kundu gugwitwo fegi wita muciari wane nigetha tumenye riri ira gite ku present of fegi no haya riu igua mutugonge haya igua the check is presented to the bank by the account holder that is the school shino gutwa Moses Gakuru kogo mundu agire gutwara shekio tondu shekio yandikagwo to the school kana yandikagwo to the student kana to the school ni diwe ma
andå a basarä andå arä a maheanaga basarä a NGCDF tatwä atirä å kä ra mwana ceki wandä kagä ra mwana ceki ä kandä kwo rä twa rä ake kana yandä kagwo to the school å rä a no atwä re wega må no Kimani wa Gacihä tondå agä koragwo wabici ya må tongoria no atwä re å horo å yå å thiaga atä a taigua haha hangä the audit nä audit irekirwo nä må thårimi wa mathabu ma thirikari etagwo Nancy Gathungu na mathabu ma thirikari nä kuga mbeca cia mũingĩ yes it's a very very serious concern nä icio ona tũrengagwo magoti decried the lack of guidelines for the selection of beneficiaries wa mbere gutire na mutaratara mwega wa kurora ciana iria ciagirire iria cina ki nikiriria of reissued stale checks haya ceki cia thukari kana ciarega gukorwo presentetwo ri no itwika stale gwakora utina mutaratara mwega wa ukinyira ceki icio gucokerio tondu mbeca ti stale mbeca irio ho ceki no yatwika kiria as the uncollected and unpresented checks were reversed after 6 months and reissued to other learners rwikare gucokere mwana uria wandikio ni koguo nona muthako ucio ni wabona ceki ikandikwo ni ya Kamau ni aheo basari ya 10,000 shillings ikaga gutwarwo o ni muthako ni ndawona ikaga gutwarwo thutha wa meri 6 ceki ugire ndiathuka ikaneo mwana witagwo Njoroge Kamau akorira haria hena thina ri muciari no akorwo ena thina anengerwo ceki arege gutwara no ti wagire gutwara thirikari yandike yagire gutwara ndandero hani gutire mundu wina thina ungi ne Njoroge ona nie tha icio ungi ne gaceki gekurara KCB no ndero ati yandikagwo mwana rito ria mwana na thukuru ri thukuru yatwarwo gathie ukaiga ni wakiriha basa wa thukuru yo gatwara ki anu obati atware bengi kogo basa ne mataratwara ceki basa mararutithania wira nao ta imagine cia no hodo mararuta wira na wabici ya mweshimiwa ta imagine basa kwa mathukuru magitwarite makaregete gutwara account kiria constituency twa kwira ati thukuru kwina mbeca ciringi milioni 700 ma 22 ira affect ciana nyingi muno koguo ceki ici cia basa rikoragwo cia bica ya horo haria Njoroge twahoro bica twa ni social media ni tuheagwo basa riri ikaga gutwarwo nigetha nyamu ethukane icokio wabici kwa munene heo mwana ungi rwa tutiagitaririo wega ceki twaragwo ni thukuru ni nderwo wega muno ni twataririo wega muno tikwenda kuga tutoe na ni wega muno tukohegania haha ceki yandikwo Kamau ri yandikagwo ngo mwana etagwo Njoroge ri ikwandikwo Njoroge na thukuru ira thomagira atwara ndege gwitwara thukuru thukuru atwara basa ambe akirore mwana ni ariha mwana atigwo thukuru itware ceki ki bengi Lukura ituka audit report iraiga atiriri 5 constituencies for having unpresented checks worth 722 million. Tacokera matura mau mabunge. Ni kundu gugwitwo Narok West. Mena milioni 218 matatwarite Kaiti milioni 201 kundu gugwitwo Kilgoris milioni 138 Geshogo milioni 86 na Ganze milioni 77. Becha icio i affected ciana nyingi muno. Ciana tigwe kwate. Tukinyende tu atiriri back page ri. No tuone riri mufira. No ni goda be page 18 hanini kama. Page 18 herugana dona na ni rwahutia Kenya no mende kuigwa. No na mutongoria wa rutia wira guku bururi-ini. Secretary General wake makiarutia wira guku bururi-ini etagwo Atuori. Atuori ni kieka. Muthenya wa March 14 ri. Umuthi mweri cigana? Umuthi ni mweri 25 mweri wa 3 March 14 ni kiumia. Kumbe kura ina githurano. Ni na githurwo ringi. Arathurirwo rita ria gatandatu tamu ya gatandatu 6th term. Ni gutongoria kotu. Andu bathite igoti ni makaiga bana. Maguthuka igoti-ini ko. Ria Kirinyaga go challenge guthurwo kwa mundu gwitwo Atuori. Ni maregana na githurano ke. Maregana na githurano gwa guthurwo gwake. Ithuĩ tũgweterera ciro tu igoti-ini tukauga urege katia. No ndithika igoti-ini kuregana na ki. Na ugotani na kana guthurwo kũu. Gwĩciria ona mathaa nĩ marega. Tuthie back page. Mathaa nĩ mathira ii. Mathaa nĩ mathira. Mathaa mau nĩ mathira muno. No tuone page 19 tũrekererie Kenya Airways hathara. Kenya Airways slides back to red with 17.2 billion net loss. Niracoketi kwaja guthondeka mbia. Ni ndimenya nĩ kĩ gĩthumbũraga andũ aya. Na tarĩu kwaja rĩu ningĩ marauga atĩrĩrĩ. Ati nĩ maguta mena. Kaĩ bara ya Iran irambirie rĩ. Ati nĩ maguta mena go. Bara ya Iran ona nĩ ninu mweri. Maheni. Kindu kiria kinduraga kigie horo wa ndege ri kama guti mundu thia na ndege na thiri
kama gona ndege ibukagwo tene koguo kungikwa mathabu yega na gwiko na kurora maundu ria magirire ri ndege tita supermarket call supermarket irero ni rathi hathara no ngi andu marehe indo na thiri ndege iungiraga wamba kuriha mbere riu ri kambuni ino itu ri no ni waigua ningi ina ndege nyingi muno citombokaga ni undu wa kwaga spare part na twerirwo ni guthorwo ithoragwo kuria kwiwaga ni muingi muno kiwanja spare ni ithoragwo ndege ni ithoragwo nigetha nigigurirwo njeru ni na ikigurirwo njeru ri supplier no muguri wa njeru no ni guthorwo niki kambuni ringi cia ndege ciukaga guku tuigua faida Etihad Emirates ni the company cio nene KLM British Airways American Airways ni kuri American Airways kwaja acha ndi ndaigua noga kiri andu ni nguago ni Turkish na Ethiopian ni nguago ni kambuni nene cia Africa taru Ethiopia ni tukiraga ma niki maturabia ni Ethiopia takiri dogu gutukira tiga ni andu eri aingi ithu ni ta makaburi witu wa Kenya na ithu rimwe ni twi ona ngane tuthekagirirwo muno ni tuoneka tuhana ati mwirago muri atongu no muri athini ni ona ni njuragia rimwe anene aitu mathie micemanio minene ya kimabũrũri ri maigua gatia gabũrũri ta Taiwan gokite kuheana noyo kana gabakuri ithu twathira gabakuri ithu andu mehetwo bũrũri wina kundu kurahandwo gia kuria ithu ni kuria no gwa kuria tuticonokaga tutiguaga thoni kai mubira wonagwo ni macambiki mahana atia ndwe one shabiki by then not one shabiki wa bũrũri wa Italy wakamwira tuone back page tuone shabiki wa Italy mubira tondu kwanja umenyo rathako umenya mubira rathako kuria sama ni kugatiri go hindi ya kwina riwa ri ni ukuona andu aingi muno makehumbira mwihumbire uyu atakire na kindu njoroge one shabiki wa bũrũri wa Italy athite kuona mubira hano tondu Italy ri ni renda guthie gucoka mbitika cia World Cup ndirigite thutha gukorwo kwita itari kwa miaka 12 riu Italy ni guthaka na bũrũri wa Northern Ireland riu aguthio mkiwanja riu Italy ni renda gucoka World Cup ni mwari wa mundu ini uthiete mubira hano ini na guku kienda wa kira ndari kindu riu akenete muno ni ukuona maundu ma ni mekuoneka muno bitika-ini cia World Cup tonda kwira irathakwo na riri irathakwo hindi ya sama tita guku riu umenyaga mabũrũri taru hindi ya Qatar ni andu ni mahingiirwo muno mwihumbire Qatar ndungithi ona taru World Cup ya 2034 ngai atukinyanirie gakorwo Saudi Arabia ndukona mwihumbire uyu no tondu riri maya ni magambo katuke hopo Italy ni guthi World Cup ni yahotete World Cup 2006 ni mwe ya mabũrũri maria mahotete World Cup maita mana ya hotete no komudo andra medete history ri hindi ya thaka no muthaki wetagwo Giuseppe Meazza na ku 1930 na 34 na 38 nigo ya hotira World Cup rita ria mbere gicoke kihota 1982 ne kihota 2006 maita mana neguo kethome message haha ya riri ya Dr. Mureithi wa Kang'ara uria ni patron wa mashabiki Dr. Mureithi wa Kang'ara arauga murata wake wa hakuhi muno Senator Mwalimu Daniel Karafa uria uratutigire ni turatigirwo ni Senator Karafa mathikoni Jumatano kiumia kiria kingi mweri imwe mweri turorete wena na maundu magakorwo kuria Jegas Village gwa Senator Mwalimu Daniel Karafa wa kuria Kirinyaga Jegas Village Kirinyaga Central message yo makore Dr. Mureithi wa Kang'ara patron wa mashabiki he mundu ajira atiriri ati kama ngai aguteithio rithie bũrũri witagwo bũrũri wa America kũrutwo LA na Miami hindi ya summer time ukona na kanua maitho mathiete ogeni nona maitho kamatiga bypass maitho makoro bypass ukona na kanua wikuru witagwo wajira ku LA Los Angeles hindi ya summer kana Miami tondu niki gukoragwo ndakwira ati ukona na kanua maitho mathiete ogeni irongio ni magambo katurikiria hau nigetha riri ndirenda gukora na Gen Z ni gukora na Gen Z etagwo Kiarie na Gen Z etagwo Jeff Ngugi tuko tukiaria uhoro ni megutira uhoro wa uria marona bũrũri mari andu ethi na maitho ma andu ethi na ni megutira nginya ritana riri uria
Niko Kadiri marauga atia. Asante thenge muno na ninge cokereria ithaa rĩa thaa 2:30 tukorwo na Milka wa Mboi wa Mwangi wa Vmax Business Tours ararĩ China na no aracoka kuo oke nigetha atuhegie uhoro wigie thabarĩ cia kĩwonjoria. Asante. Chita gũkũ kuma guo.